Mbica ici cia CCTV nĩ ciihithũrĩtie ndagĩka kwa ndagĩka ũrĩa arutwo 7 mabangire kũmundia nyũmba ya gũkoma ya Melin Waithera cukuru-inĩ wa Utumishi Senior Academy. Mbica icio nĩcio irahũthĩka ta ũira rĩrĩa ũthuthuria igũrũ rĩa mwaki ũcio ũrathiĩ na mbere. Arutwo acio 7 magĩtarĩria atĩ kwaga gũthikĩrĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũcio nĩguo watũmire marakare na kwanjia mwaki ũcio, no matieciragia no ũrage arutwo arĩa angĩ. Matarĩirie maabitha a DCI ceceni-inĩ ya borithi ya Girigiri atĩ macinire nyũmba ĩyo nĩ gũtĩrio kwa igeranio kuma tarĩki 16 mweri ũyũ nginya tarĩki 2 mweri oro ũyũ. Gĩtũmi gĩa kerĩ kĩrĩa maheanĩte nĩ atĩ ũrũgamĩrĩri wa cukuru nĩ wabangire ndumo ya mathako ma ngerekano na kũmetia mbeca cia kũbanga ndumo ĩyo handũ ha kũmĩrũgamĩrĩra kĩmbeca, na atĩ nĩ mendaga kũhanana na arutwo a cukuru marigainie arĩa magomire thikũ nini mbere ya mũtino ũcio wa mwaki. Maabitha arĩa marathiĩ na mbere na gũthuthuria gĩko kĩu matarĩirio atĩ ndeto ĩyo yabangirwo thaa 3 cia ũtukũ mbere ya mwaki kũgwatio thaa 6 na ndagĩka 10 cia ũtukũ. Kĩrĩa borithi marathiĩ na mbere na gũthuthuria nĩ ũrĩa arutwo acio monire betũrũ na kana kũrĩ mũndũ warĩ nja ya cukuru wamateithĩrĩirie. Atongoria na anyiti itemi matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia gĩko kĩu rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere ya arutwo acio kũrũgamio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango cia kũragana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.